tugacokia ngatho muno ni undu wa kuguthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ gucagura gutambura na guikaraga guku Ngai wa muoyo arokurathima na no nginya tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu tondu indo ciothe ciega ciumite gwi baba thahabu na fedha ciothe ni ciake na nikio turamuhoya atuhe na ndakana tuconorithie hallelujah na riu ritu acio tuma nao ni atangathi aitu na ni turenda gukorwo tugicongratulate Maina wa Kihumo ni arageire kana ga kahi utuku waira na kana kau tukakimenya karamakire mwaka omwe kuma riria twakorirwo tukiambiriria koguo Kihumo ni mundu we gubanga maundu maingi mwana agakiringana na guciarwo wa Kameme TV Maina wa Kihumo kana kau gaku karonga na makai meri na Ngai arokarathima na karwendagwo ni Ngai ona andu ni ngatho muno ni undu wa gukorwo ukinyitanira na ithuĩ mwiroreri wa Kameme TV na riu thiini wa ikereka riri ria gukorwo tugithii thiini wa ngima wa mwira twina Dr. Murimu mwendete muno etagwo Dr. Hamisi Kote kuma Premier Rehab and Wellness Center aria makoragwo magitumira moko na ni thiete ku ngona uria makoragwo magicocora andu moko-ini ma watu iriria atiriri Ngai akiumba mundu ndamumbite anyuage ndawa kana atindagia githinjathinjwo amumbire aikarage uguo ari mugima na nioi ota ngari uri thiaga ikarainwo thina muingi muno wa mwiri kana thina muingi wa ndwari ukaga na gukorwo ati kwina handu hatarathie wega mwiri-ini waku koguo mathiaga makahutia ciiga magacokereria rwambo rwa mwiri angikorwo ndinahitia Dr. Hamisi Nĩworire biũ we. Ndĩ gũkũ rĩu nĩndacoka. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. No mũrahihinya andũ? No tũrahihinya andũ na no tũrageria gũteithia andũ maikare matarĩ na ruo. Nĩguo. Na nĩ marahona. Andũ mahonete mũno kũrĩa Premier. Premier mũrĩ o harĩa? Premier nĩ tũrambire gũthama harĩa twarĩ Kusilane no tũrathi tũrĩ hau tũrĩ Parklands barabara ya Second Parklands wahĩtũka kanitha wa Sitam rĩ mbere hanini rĩ heka barabara getagwo Musanaka Road twĩ hau kĩanda Sitam ũhĩtũke kanitha wa Sitam gũthiĩ barabara ĩyo ĩngĩ barabara ĩngĩ hau mbere hanini ĩtagwo Musanaka Road nĩguo hau nĩho tũrĩ thengiũ mũno karibu sana ũmũthĩ tũrarĩrĩria ndũkĩambie mageithie kamera ĩno nĩ ngwenda gũkĩgeithia erorĩrĩri othe harĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa matarĩ bũrũri na arĩa marĩ nja wa bũrũri na ndĩmũnyite ũgeni mũkorwo mwĩna ithuĩ ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wa arthritis na no ndĩmũhoe mũno mũrie ciũria nyingĩ ũrĩa kũngĩhotekana nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithania na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩtereta ndereti ĩno ya arthritis tondũ nĩ kĩndũ gĩthĩnagia andũ aingĩ mũno maica-inĩ. Arthritis nĩ kĩ? Arthritis nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Gwĩka ũguo reke nyambe ngũdifainĩre rĩtwa athra athra ũguo ĩminaga joint athra nĩ joint itis nĩ kĩndũ gĩtagwo inflammation kana gũkorwo joint ĩrĩkĩte kana ta ĩna kĩronda ĩyo nĩ ĩtagwo inflammation koguo osteoarthritis koguo arthritis nĩ kũrĩka kwa joint ĩyo nĩ tũngiuga in simple terms kũrĩka kwa joint nĩkĩ gĩkosaga kũrĩka kwa joint itanamba gũthiĩ hau rĩ kenyambe ngwĩre atĩrĩrĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya arthritis na ndingĩkũgwetera na ihenya nĩngwĩra he ĩtagwo osteoarthritis nĩ ĩrĩa mahĩndĩ marĩanaga nĩ ũndũ wa gũkũra ĩtagwo wear and tear alafu harĩ ĩngĩ ĩtagwo rheumatoid arthritis nĩ mũrimũ wĩho ũnyitaga ciara joint ici nyingĩ cia ciara cia moko na cia magũrũ na maru nayo ĩũkanaga kũringana na immunity yaku ya mwĩrĩ ĩkanjia gũkorwo ĩkĩhũra ĩtagwo rheumatoid arthritis alafu na harĩ arthritis ĩngĩ ĩtagwo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ĩyo watwĩra mũndũ aiguaga atĩa? Heho nĩ ũkũigua heho mũno nĩ ũkũimba ciara na ruo rũingĩ nĩ ũkorwo wĩna weakness nĩ ũkorwo ũtakũhota kũrĩa wega nduge nĩ ũkorwo ũtakũhota gwĩka maũndũ maku na ruo rũingĩ ĩyo nĩyo rheumatoid arthritis nĩ more serious gũkĩra osteoarthritis tondũ rheumatoid arthritis no ĩnyite mũndũ hĩndĩ o yothe no ĩnyite twana ĩtagwo juvenile ĩkĩnyita twana no ĩnyite na nĩ ĩnyitaga andũ agima osteoarthritis on the other hand ĩkoragwo yũkanagia na ũkũrũ na mũndũ mũkũrũ na ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga joint iria citũ ũrĩa arathiĩ ũgĩkũraga noguo ningĩ mwĩrĩ witũ ũrathiĩ ũthiaga ũkĩrĩkaga wear and tear na wear and tear ĩyo nĩyo ĩtũmaga joint cia nyingĩ rĩu kwanjia kũhana ta ikũrĩka alafu harĩ arthritis ĩtagwo psoriatic arthritis nayo ĩnyitaga ndwara no nĩonete andũ akũrũ ũkona mũndũ ndwara ciake hana tarĩ kũmunyũka cia munyũkire nginya magũrũ na moko na bado ena ngothi yake rĩngĩ ina taira kaira koguo ĩtagwo psoriatic arthritis na harĩ ĩngĩ nayo ĩtagwo reactive arthritis ĩyo nayo yũkanaga na infection tuge rĩngĩ no ũgĩe infection ĩ joint-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa infection ĩyo ĩ joint-inĩ ĩkarĩa ihĩndĩ mwena wa thĩ na mwena wa na igũrũ rĩu yarĩ ũguo
ndirona joint ikihona ihonaga ina arthritis. Oh. Yes. Riu ri arthritis ri murimu wa arthritis urehagwo niki? Gatwarĩrio ĩrĩa common mũno twambĩrĩria nayo na nĩ yetagwo osteoarthritis. Mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo nĩ ta ngari. Koguo ngari yaku kana nginya we mwene nĩ wĩkĩraga iratũ wakora rĩngĩ kĩratũ nĩ kĩinamire na mwena. Kana ngari watwara ngari utanatwara ngari service ukora magũrũ mayo nĩ mararĩkana mwena ũmwe. Iyo ũkanaga na ũkorwo mwĩrĩ waku ũtarĩ balance, ũtarĩ aligned, ũtarĩ na alignment hamwe. Koguo ũngĩkorwo ũtarĩ na mwĩrĩ waku alignment nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũritũ waku wa mwĩrĩ rĩ ndũkoragwo wĩ distributed evenly mwĩrĩ-inĩ wothe. Kũrĩ na handũ harainama. Handũ harainama ũgatuĩka kwĩna joint irakuo ũritũ makĩria iyo rĩo ĩrĩ ingĩ. Na nĩkĩo ona andũ manjigua niĩ iru rĩakwa nĩ rĩratura hanini rĩrĩ ingĩ rĩgatura nginya rĩgakinya handũ ha gwacenjio. Mwĩrĩ ũinamagio nĩ ndũ? Tondũ mũndũ agĩciarwo akoragwo balance. Nĩ kũringana kana gaciarĩtwo akagucio na chuma iria igucagio mwana agĩciarwo rĩngĩ nĩ kagĩa na trauma kana nĩ kagĩa na wathe kuma harĩa agĩciarwo. Koguo mwĩrĩ wako ndũgĩkorwo wĩ aligned kĩndũ kĩmwe. Number 2, ũrĩa mwana kũhũrahũrwo indo icio ciothe nĩ cenjagia alignment ya mwĩrĩ. Na ũrĩa rĩu wanjie gũkũra na mĩrĩre ya irio activity yako nĩ wĩkaga mazoezi kana ndwĩkaga maũndũ marĩa wĩkaga kaingĩ nĩ ma predispose mwĩrĩ waku kũnyitana mwena ũmwe na ũkorwo wĩ loose mĩena ĩngĩ. Na kĩu nĩ gĩkoragwo kĩrĩa tuga predisposing factor ya gũkorwo joint yaku nĩ gũtuĩka tight, imwe nĩ gũtuĩka tight na ingĩ gũkorwo irĩ loose. Rĩu iria cituĩkaga tight nĩcio ciambagia gwĩka atĩa kũ-grind ikĩrĩanaga. Na hĩndĩ ya arthritis ĩkĩambĩrĩria andũ nĩ makoragwo mamenya atĩrĩrĩ, o hĩndĩ rĩ na nĩ ĩrĩa ĩthondekaga joint. Gatagatĩ gacio haha rĩ mahĩndĩ maingĩ ma mwĩrĩ witũ rĩ nĩ marĩ kĩndũ ta padding kana no ũmĩte spacer. Spacer ĩno rĩ ĩtagwo cartilage. Nayo cartilage ĩno ĩkoragwo ya gũ-produce tũmaguta kana ũiro ũrĩa ũtũmaga joint ĩyo ĩtuĩke smooth. Na joint ici nĩgetha ituĩke smooth rĩ no nginya ikorwo cina tension equal, gũtarĩ ĩmwe gathĩte gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. O rĩu ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkora joint ici nĩ ithiaga ikĩhihinyana ikanjia rĩu gũtuĩka atĩ nĩ ikũhihinya space ĩrĩa tũrauga. Space ĩrĩa ĩgatuĩka nĩ ĩratuĩka affected gũ-produce ũiro ngirithi yayo. Yanjia gũtuĩka nĩ ĩraremwo gũ-produce ngirithi yayo ĩkanjia kũniara. Yanjia kũniara rĩu mahĩndĩ macio makanjia kũrĩana. Manjia kũrĩana ũkanjia kũgĩa the first symptoms ya arthritis nĩ kũimba joint. Joint ĩkaimba ĩgakorwo ĩna ruo. Rĩu ya gũthondekwo ĩgathiĩ na mbere na kũrĩka ona mbere na kũrĩka nginya kinya rĩu handũ ihĩndĩ rĩraheana ihĩndĩ kwa ihĩndĩ. Rĩu rĩkĩrĩana ihĩndĩ kwa ihĩndĩ nĩyo mũndũ ahũragwo mbica ũkerwo wĩna osteoarthritis. Nĩwanyita? No ũtanakinyĩrĩra hau kwa wĩna ihĩndĩ rĩkĩrĩka ihĩndĩ kwa ihĩndĩ rĩ mũndũ ndagĩthiaga thibitarĩ na ũgakĩheo ndawa. Koguo reke maybe mention hanini ũrĩa mũndũ athondekagwo thibitarĩ. Wĩgũthiĩ thibitarĩ rĩ thibitarĩ ya arthritis ĩthondekagwo na 1 ũheo pain killers cia gũgũteithia ruo rũu rũthire na kũnyihia ũimbe ũcio. Kana ndagĩtarĩ aingĩrie cindano agucie maĩ macio akorwo joint yaku ĩna maĩ arute maĩ macio joint nĩgetha anyihie pressure ya joint-inĩ ruo rũnyihanyihe. Number 2, ndagĩtarĩ nĩ athecaga cindano ĩna steroid joint-inĩ ĩyo ĩkanamen ruo thĩinĩ wa joint ĩyo. Koguo watuĩka joint ĩyo nĩ yatiga kũigua ruo kahinda kaigana ũna. Na finally joint ĩngĩgĩkĩrĩka mũno tuĩke nĩ yarĩka mũno ndagĩtarĩ nĩ mekaga surgery nĩgetha matuĩke rĩu nĩ magũgĩtinatinia nyama iria thũku kana meke replacement ya joint. Maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩka nĩgetha kwĩrigĩrĩria mũrimũ ũcio wa arthritis nĩ marĩkũ? Maũndũ matatũ. Mwĩrĩ wa mũndũ nĩgetha mwĩrĩ wa mũndũ tuĩke ndagakũrwara rĩ he indo ithatũ twĩtaga 3 pillars of health kana gĩkũyũ tũngĩmĩta atĩa tuge nĩ ta mĩarĩro ĩtatũ supporters ithatũ cia ũgima wa mwĩrĩ. Support ya mbere kana pillar ya mbere nĩyo twĩtaga structure. Mwĩrĩ waku kuma head to toe ũhana atĩa ũrũgamĩte ũguo kana ũrũgamĩte ũguo no ndikana na macini njokaga nacio tũgathima. Number 2, kĩrĩa wĩkĩraga mwĩrĩ tũmĩtaga kĩrĩa ũrĩaga fuel ĩrĩa ũrĩaga. Ũngĩkorwo we ũrĩaga ngima hĩndĩ ciothe ngima na nĩ ũnyuaga ũhoro wa cukari mũno nĩ ũthũkagia metabolism yaku. Number 3, stress. Ũmanajaga emotional ciaku atĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩna emotional challenge. Wagĩrĩire kũmanage atĩa? Good. Rĩu ndigũgũcokeria icio ciothe. Aya twambĩrĩrie na structure. Structure yaku rĩ nĩ ĩbataire gũkoragwo once in a while tondũ mũndũ atwaraga ngari ĩgathiaga service ĩkarorwo kana nĩ ũrauma alignment-inĩ. Nĩwanyita? O ta ngari tondũ nginya mũndũ arathondekire ngari. Tũgoka alignment. Yani
Mundu athiaga kugwikwo wheel alignment. Premier. Kai kuru gikiro alignment go gutiga Premier. Ugetwara ngari ya mwiri uguo ngari ya mwiri ugathi ugapark Premier ka. Premier to yetuga atrede. It's a human natural garage. Kuria uthiaga ugukaga uko wina wi murwaru kana utare murwaru nduiguaga kaundu kana nduiguaga kaundu ukatwikira machine ni turore. Tondu machine ni ikuga the truth. Na kaingi kamwira uiguite ruo ni ukoragwo umite alignment ni kahinda kanene. Kamwira ure bara. Kamwira ure ta bara. Kamwira tu ta center bolt ni kumugaga. Ukoragwo watuire tene. Watuire tene ni gwika atia? Ni kumenya utari wamenya. Riu neyo nie njagire gukorwo ngiuka ni kahinda ithagite. Eni, ndukwenda ukagetha tugikie wheel alignment. Wheel alignment kindu kia mbere. Number 2, uriyaga ki? Ithu ta gikuyu ri ni turi weakness imwe. Turiyaga gatheri, ngima, gatheri, ngima, gatheri, ngima. Mucere hindi ya thigũkũ. Na mucere hindi ya thigũkũ na chapati ndithemba. Alafu tukeyikira soda itaranyia. Niguo. Nona? Tukariganirwo atiriri. Haha ri nda medical ko computer a mwiri. Kila giothe wikiraga nda gicommunicateaga na mutwe. Na nigetha mutu ka decide okay giguthi ha giguthi ha. Na mwiri ni witu ri twitaga microbiome kana environment ya mwiri ri nita kimutitu. Gikora mitu itu ta gukatagwo ata na mai. Mutu utari mutemeri. Ukoragwo wi catchment area njega muno gutire kindu gitarakura. Nema? Waikia andu kuma nji gutema miti na gucina makara. Mageka atia makanaga mutitu ucio niguo nda itu ihana. Koguo waga ukorwo ugikira indo iria njega mwiri-ini waku ukuhana ta mititu itu ria turaka. Indo iria njega ni balanced diet. Ni no nginya wikire no nginya urie nyeni green, indo cia green nyingi, matunda, mboga no nginya muno makiria niki tondu icio ni iteithagia gwika kindu gitagwo detoxification namba imwe na ikongera kindu gitagwo antioxidant. Antioxidant iteithagia mwiri naki? Antioxidant iteithagia mwiri kuruta giko kindu taga free radicals gutuza giko kiu na guteithia mwiri ku repair. Number 1. Number 2, protein. No nginya urie irio cia protein nigetha igeka ki repair. No ngiko na indo cia gwika repair. Na ndio ndigimuga kuria protein tondu wi munini ndi urakura. No, na mundu mugima kwanya ni wendaga protein muno niki? Tondu protein ni gutaithagia mwiri waku in repair. Then starch. Starch riu ora rathi wikuraga ni gubatire guthi kinyihagia starch. Niki? Tondu activities ciaku cia mwiri. Starch ni ngima, ni githeri. Andu na niguo mendete ngima we nawe ko. Ndinauga ndukarie. No quantity ya ngima, mboga, matunda ibatari guthii ikiongagirika. Ya protein na mboga na matunda na ya starch igahana ta ikanyiha. Ore urathi ugikuraga. Riu ugacabuga kima kanini, mboga nyingi na matunda maingi. Na ka protein yonako. Riu to distress. Stress ri mwiri waku ugikorwo wina stress ni maundu maingi maraguthinia ma mwiri uria gwikaga ni ati maundu macio mothe tumanyitaga ha ngoro-ini. Ona ngira andu mundu agiturwo ni mugongo kana agithuma na thira itikaga the uguo tunyitaga maundu macio mothe ha twanyita emotion icio ciothe ha ngoro-ini ri uria ciikaga ni ati ciambagire ku affect indo ciira ci thiini ciku affect digestion yaku. Okay, na ningi tundu wako wi stress kaingi mundu ikara hana uguo ukachenjia posture ka affect alignment. Riu arona nona riu alignment, metabolism na posture ciothe cianyitana na emotion ire mundu riu agikatia stress ku manage stress. Exactly. Kindu kia mbere ku manage stress ni kindu gitataga meditation. Na ugigwetera mugi ku meditation ni mwanito wa ku understand meditation ni cio hindi niguo twiciragia no meditation yekagwo nginya tene muno ni for fathers itu. Na meditation ni kuga atiriri no woe nginya ruthario rwaku for example no woe ruthario ukire handu tu guo na ndugecirie ukorwo no guthaka urathaka na ruthario rwaku ringi kiugira ihoya riaku iyo ika mundu gituma mundu eka kindu gitagwo centering ukaje go center yourself to present nayo ni nyihagia gwikata kuruta stress. Number 1. Number 2, exercise. Exercise talking of the gym. No you twicire gete we the exercise no kinyo kwa chuma. No exercise no we kamuko kara waya gukua mai wike kindu wike skipping. Kana we ruhiuri ura to hiuragia andu mahiuragia meto iritu. Iyo ni exercise. Kana tume hau kindu kingi ugika ku distress ni massage. Andu maigua massage ndio ni atu ni koragwo ina misunderstanding. No ni ufatire guthi kundu kwina professionals aria mekaga therapeutic massage. Therapeutic massage ni kuga atia mwiri waku ni wenda gukorwo ukimoya moyo hindi ciothe nigetha
tension ile mwira kuranyitana handa gutuka Steve. Mundu no eko massage ni mutumia kana ni muthuri wake. Ni. Hau ni hoki. Hau koja neho hagireire muno. Muthuri eke mutumia eke muthuri. Na aria matari moke na aria matari moke premium. Na kana moke inyuire we na muthuri waku premium. Tondu matingihota kuingiria ciara kuria kwagiriire. Bas, uko profit. Ndrona we na body work nacio ni ciake. Ndauga atiriri njugire njuke na no ni getha riri. Nigetha twambiririe arthritis na arthritis ya ngingo. Na nyambe nguonia chat ino chat ino haha ino ni haha ni mahindi ma ngingo mutwe ihindi ria mbere makao mahindi mugwanja na ungirora ri ni kuona turaini twa black ku niguo nerve ciumaga na uria ikoragwo cikitete separate mai koguo riguo ku number 6 number 8 number T1 T2 T5 ni ta wiciria atiriri guku ni kirima ni kuria mai maumaga na aya ni arimi wanyita o mundu akaheo pipe yake ya mai niguo wanyita riu ri haha uguo ri niho ngwiri hena space no to space atu iyo itagwo disc na disc iyo ri pressure no igigi haha ri ihinye ri mundu amai maya ma iguru ma 5 ri ndakuona mai igihinya muno makiria ri mundu uyu nake ndakuona mai o uguo irio ciake ikoma irio ciake wake ng'aragu niguo riu gwa hinya uguo ri nona riu na ino nyam tu twayero ni tu twaini tutu iyo neo nerve nerve yo ni undu wa pressure irathi kingihaga ri ithia kihana tari kuhinyira hinya nerve uguo ya hinya nerve yaku uguo ri uria gwika ni ati ukanjira kugia sensations cia moko kaje guturo ni ngingo ndogi garora ringi ukiri muthe gangomiraga na pilo hana ate ukumagira pilo hindi ciothe niguo kai muthe ga ni ngomire uru ete ni ukomire uru kai unumenya witara uri ukomaga na ukoma uru ndungimenya itiguo tondu uhoro ucio ukoragwo ya unconscious ndumenyaga koguo ni kuga ni pressure korwo ikingiha okahora koguo okira ugira tena muthe ndirata gwithikara ni ngomire uru kiuria ni riri hindi ni gikomaga wega ni umenyaga asa exactly nerve ya pressure ya kingihaga hinya nerve haha ri ugathi gakihurwo mbica ahurwo mbica ukiro wina kindu gitagwo cervical spondylosis kana ukiro wina arthritis ya ngingo no igwa niki tondu mahindi macio mahinyanire ginya makathe maje kurikana oguo ti waje kugia numbness yo akia moko kana kaje kugia guoko na ndungi wa guoko kana ndungi garura kana ndungirora iguru kana ndungirora thi iyo ni arthritis ya ngingo wina kiuria ginya hau ndiko makadira maka riu na riu ndirio piro-ini urio piro-ini koguo kuga ati ni uratu piro ni ragukosi ruo ri ndingi gukosi ruo ureciria tondu na ririo komaga wega ndumenyaga riu ri ndirenda otugithia na mbere ri ndirenda tukorwo tukioya kiuria igiri kana ithatu tuthina nigetha ugithia na mbere na gutuonia no ukorwo gituoria kiuria turathi na mbere na kwaririria na Dr. Hamisi Kote wa Premier Wellness and Rehab and Wellness Center na turariria horo wa arthritis hura thimu nigetha utuorie kiuria ndagathi atagucokeirie kiuria giaku na nigetha tuthie na mbere na kumenya maundu megi arthritis na nigetha atuirie atiriri marigitaga atia namba niyo maguru-ini ma TV yaku o tugithia na mbere na gucokeria ni undu wa gutunyita guoko mwaka umwe riria ndoka kwanyu ri ndina murimu ucio ri mukumenya atia ni uriku gwito twikaga oguo mundu eguka gwito tutuaga ne ta muhiki woka tutimoi koguo twambagiria na kwa history umite ku kwanyu niku wikaga atia achoka kuria okay thino uyu wera ni uratuhaura ni uratura ri hambiriirie ri ni uthite thibitari ni uhuritwo mbica ni wikite lab indo icio ciothe ciiko tukwa information iyo yothe tukaiga hamwe kaiga handu hamwe waka tukatoka kunyita kuma hau tukagutwara scan room tukakurugamia machine nigetha machine tuonie umite alignment atia ne organs iriko igiko cihinyitwo kana iragio tukaiga kando tugacoka tugutwara the next step tugakiritwo physical exam reke tu ethimu ndigwa ni mahurire ni uguthie na mbere na gutwerera hello yo tukumie Yesu Kristo tumukumie higo ciothe happy birthday Kameme happy birthday and thank you na nitukerete muno kirinyaga yothe ni undu wa Kameme bwa tutwaranite na mwaka mugima niguo ngai arathime Kameme ne thime akangiri amen na kirinyaga no mbara gute undu ungi kirinyaga no mbara niki murorania ye we wange sistu bagia na okuru icio karia wakura icio karia wakura wao isukari to no okuru tondu kubitanite gukuri gutirantorire no mbara mwathani mbere mwathani mbere riu ndoke njugia atiri wange ti niguo
mbere ya gutwanya thĩinĩ wa thibitarĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ antu aya maretaga ipindi ve gipindi maretete Sandra kĩarĩ gĩa Kivu abonokete akambĩrĩria gũcokia indo ciake no tuthondeke ipindi ta ici nyingĩ na turetagĩrwe mavinda marĩa magĩrĩire tondũ kipindi kĩu gĩatũmire andũ kinya makarĩra nĩguo andũ matũrĩte marugũrĩte Kameme moneka nĩ mekuona gipindi kĩu nĩguo koguo nĩ twetherwo ipindi icu kwa wĩingĩ wa ngeci na wona kũboteke kĩu gĩcokerwo rĩngĩ nĩguo kendo onye thĩinĩ wa thibitarĩ ngwendaga kuria mũrigitani witũ atĩ nĩ mũndũ wa bata mũno na atũkenagia mũno nĩguo atĩra bora tũgwĩkĩra kinya mĩciĩ nĩ ũndũ rĩrĩa augire mũndũ athucũrwo nĩ mũtumia wake kwe macangire mũtumia hau mũno nĩguo ngoria njĩra ĩno ya kwĩrigĩrĩria arthritis mũndũ kwĩrigĩrĩria nĩgetha ndakanyitwo nĩyo abatiĩ gwĩka atĩa nĩguo nĩ egũtwĩra ucoke wĩre ndugu atĩrĩrĩ Kameme thimwe na ĩgatũra na happy birthday thaka thank you mũno thank you reke tuwe thimũ ĩngĩ hello hi mimi naitwa hata kutoka Pagani wĩ Pagani ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũria ndagĩtarĩ ũcio auga angĩoneka hai na tarĩu njigĩrĩire kilo thutha wa mũgongo nĩguo ndagũturwo nĩ makinya guoko kũmwe na ngingo ũguo arauga nĩguo ndaire na nĩguo ndũire ndĩna matuthaũtha nĩegũtwĩra harĩa ekuoneka tanjerera rĩrĩ iyo barabara amesema ni gani auga barabara ĩrĩkũ nĩegũcokera barabara yo mũno nĩ ndokete ngĩũra nĩegũcokera okay thank you very much thank you mũno reke tuwe ĩngĩ hello hello Mũrugi ũhoro wa rũcinĩ nĩ mwega biũ ũkwenda kũria ndagĩtarĩ atĩa kwendaga kũmũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩna thĩna wa gũturwo nĩ magũrũ na mũgongo nĩegũtwĩra ũrĩa ũgwĩka nĩegũtwĩra ũrĩa ũgwĩka ikara hau thank you mũno ndagĩtarĩ ndakwĩrire ũrehe gĩtangatho gũkũ gwa Kameme nĩwona andũ mokaga makora nĩngũrehe gĩtangatho ũkarehe gĩtangatho nĩgetha rĩrĩ gĩkaugwo namba andũ aingĩ mũno nĩ njũĩ ona kũrĩa angĩ terĩ manora na rĩu to niĩ ndingĩhota kũmerera othe rĩ nĩ moraga rehe gĩtangatho nĩgetha kĩandĩkwo namba na kĩonanio direction na mũkorwo mwĩharĩrĩrie na andũ aingĩ mũno a gũthondeka tondũ raini nĩ ĩgakorwo ĩ nene mũno tũkũhota twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa Pangani kwanza twĩrĩrĩ twiga barabara getagwo Msanaka Road barabara ĩno ĩtagwo Msanaka Road ũngĩoya Second Parklands kuma Limuru Road uthii na Second Parklands uthii wone kanitha wa Sitam wona kanitha wa Sitam umenye barabara ĩyo ĩngĩ ũkuona kanitha wahĩtũka kanitha ya Sitam mwena waku wa ũmotho nĩ Msanaka Road waikũrũka na barabara kau ka Msanaka Road nĩ ũkuona ofici itũ nĩ ofici nĩ nyũmba ĩho nene mũno na haithĩ tũkagoto nja wakinya hau wĩ mũciĩ ukiuma haha nĩ ũgũcemania na mũndũ wa marketing nĩ egũkuonia ũrĩa ũgwĩka sawa ona kaba twambĩrĩrie hanini ĩtiguo tondũ wakĩigua andũ nĩ marenda gũkorwo magĩũka mũno rĩu rĩ arauga nĩ araturwo kũrĩ mũndũ takĩona nake araturwo nĩ mũgongo na mahĩndĩ thĩna ũcio rĩu nĩ ũrĩkũ naguo kũrĩka kwa joint nĩgetha ũgĩturwo kaingĩ rĩ nĩ mĩrimũ ya joint rĩ hata ũkorwo ina kosi ya maita merĩ kosi ya mbere nĩ gũkorwo ũrĩa njugire nĩ alignment yaku nĩ ũhitanĩte mũno kosi ya kerĩ nĩ gũkorwo hena kĩndũ kĩnda-inĩ yaku kĩratũma either wĩna acidity nyingĩ mũno either wĩna gas nyingĩ mũno either nĩ ũhũhitĩte either wĩna constipation irakorwo ikosete tension nyingĩ mũno thĩinĩ wa nda na tension ĩyo ĩgachenjia alignment ya mwĩrĩ na alignment ĩyo yachenjia ya mwĩrĩ ĩkanjia gũturithia magũrũ na nĩ ngũkuonia na mbica ĩno ĩngĩ ngwenda kuonia ya kerĩ neno ina tũrarĩrĩria arthritis ya mũgongo ngwĩre atĩrĩrĩ haha ũguo rĩ ĩno nĩyo disc rĩu nona ihĩndĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩrĩ nyitĩte ngaeheria ngarĩiga haha koguo nĩgetha nguonie ĩno nĩkĩ ĩno rĩ ĩkoragwo ĩ covering ya kũgirĩrĩria ngirithi ĩno ndĩgaitĩka na gũkũ nja nĩ wanyita rĩu nĩyo ĩkoragwo ĩhana ũguo twaciarwo na ici na nĩ nerves ciumaga gũkũ nginya gũkũ nĩ kwĩ nerves nĩcio ici nĩwona rĩu nĩ ũndũ wa gũkũra rĩ nĩ ũndũ wa age nĩ gũkoragwo na wear and tear
nona ndona kanyamwa kana takaratindeko disk ino ndona covering ino ndona ni yatuika week ndona ni yatuika week ha yaje gutindika riu tindika mwena na mwena rigi ni guikara ikaraga thina thi muno rigi kuru wikaga iga cause pressure ya cause pressure ri nona nawe yako ni yahinywo ha ni yahinywo fiu ndona nawe ni yahinyirwo hau nawe yahinywo hau ri ikaje kukambire kuigwa ruo rwaku rwa mbere nona mukiha ukambia kuhihinywo ni kaje kuigwa ruo rwaku rwa mbere alafu oria nyamu irathi kihinyagwo ri rimwe ni turikaga mukiha ucio gaturika kiria disk ino ya gaturika ni undu wa kuhinywo ni hindi ni yaturika ri giko kiu oratha material ino haha ri no material no nditikirio ko igitikira haha igitikira ku kungi no riu nona ni itikira ku ikairritate nerve nona nerve yatuika irritated ri nerve nayo ri toni hale chat ni ri yangi ni ta waya ta pipe ya mai gikihigwo ri no mendana kure ni maga mai sensation kwaga mai kwa gukaniara sensation ni ukabia kuigwa kuganda ni kuganda kaje kuigwa kuganda mwiri ukikanda ngona na mwiri waje kuganda ruo riu no wite sciatica no wite arthritis kuringana na daktari ya wathi kuona ngona na nerves iria iko hinyito ni cici riu ri tareke ngori icokio hau tareke ngori riu mundu ucio wina thina mathina macio motheri onake no mumasaji gutire dawa mukumuhe gutire dawa tukumuhe tondu riri ngai agitumba ri au guthondekete ungirora andu ona ungiria soso wanyu atene ni mamoyago number 1 number 2 irio ciao ciari miti na irio ciao dawa ciao ciari miti na irio na ona dawa iria tunyuaga umuthi ithondekagwo na ki ithondekagwo na imitation ya ingredients cia miti na irio iria turiaga na plants iria turiaga igathondeka dawa koguo ri na mwiri witu ngai agicoka akiuhe power igi tago innate intelligence kiheo gia gukorwo ati mwiri ni wihonagio wi wiki ni ugiaga homa na to hindi ciothe uthia thibitari ni witemaga handu na to hindi ciothe uthia thibitari wanagwa na ndingi ndwathire thibitari no wahonirio niki ni power ya mwiri tago innate intelligence ithu tugeragia ku utilize power ya mwiri waku iyo ngai akuheire nigetha mwiri ukehonia ni ndingihota gukuria cio ni ngoragwo na ciuria nyingi muno na riu tondu mathani mathira ri ndenda uge kiugo kia mwisho na nigetha turikiririe ni ndenda kuga atiriri o mundu no nginya ekuwe ta ngari amenye atiriri ngari yathondekirwo ni mundu yathondekire ngari akofirie uria mundu ahana na koguo ri nigetha ngari ikare kahinda kanene ikaga undu umwe itwaragwo service thutha kilomita ta 5,000 koguo ona miri itu uko ni raturwo ni very important ati twambiririe culture ya gukorwo ni tuthiaga service ugathi kundu ukarorwo ukarigitwo nigetha ndukaneterere nginya hindi ugakomio Kenyatta kindi ugakomio Nairobi hospital ndi ugakomio Aga Khan ndi ugakomio Mata hindi ni ugeka ati ugathi kurorwo number 1 number 2 ona ugikorwo ningi we wina thina ucio wina wi murwaru etha ndagitari uyu guthondeka mwiri natural na ukahota gukava pillars icio ithatu nigetha mwiri waku ri uripe wi wiki na warikie kuhona wathira ruo umenyete ti kuhona wahona uria weka ni mwiri ni watiga ukoho na tension iria ukoragwo nayo ni ubatari ukoho ngithie the next stage nigetha mwiri ru uhone na uhote gwika prevention ya kahinda kanene niguo Dr. Hamisi thank you muno ngai wa mwega kurathima ni njoi itangatho ni uguka ngetha gwikira itangatho maririkanie tu ukoragwo ha tukoragwo na ofisi Mombasa biashara building ground floor na tukoragwo na ofisi ingi ino ya Parklands ni main office iri fakafarafageta ko msana cloud off second Parklands wahitwa kanitha wa Sitam niguo thank you muno ni undu wa guka na thank you muno tukugia ihinda ringi na ni nguka ona ni nigetha alignment yakwa shop tutingenda korwo center board neguka ngatho muno mwiroreri ni undu wa guthina mbere na kunyitanira na ithuĩ tuma na Dr. Hamisi Kote aragiriria uhoro wa mwiri ugima mwega wa mwiri ate kuhuthira dawa kana shindano na ni njui kwina andu na aria muthiaga mugagithondekwo mugagituheaga wira uria gwathie na mbere njitagwo Agicua Kariuki na ni ngatho muno ni undu wa gukorwo ukinyitanira na ithuĩ mwaka ũmwe na tuhana ta tuikarite miaka 5 kuringana na uthuthuria ugakiona Kameme ikurite muno makiria ngai wa muoyo ro kurathima na tukirikiririe reke tuone uria turathie na mbere na gukungũira thigũkũ ya Kameme 1 year. Matuko ni ngũrĩrĩri o muthenya na ikereka ria ruhia nayo ndugu ni makinya tutirithanĩtie nawe kwa ihinda ria mwaka ũmwe tugakindĩra na kũmatania ndugu nawe mwiroreri wa Kameme TV tabarĩra-inĩ citũ njithĩranu tugagũtambũrũkĩria mohoro maitũ maithĩranu na makindĩrĩku nĩ wega nĩ ũnyitanĩri waku nĩ ngatho nĩ gũtũtambũra
wathi wakura woikagirio ngi riu no itata ria mwenyo mambo bado. Mwiroreri wa Kameme TV turakwirithiria no tuguthie na mbere na gugukundia mwago na mwenyo wa tafarira citu hurani. Reke tuthie na mbere na kumatia ndugu. Happy birthday to us. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy Hallelujah. Niguo gwathie ucamania acokie igoti. Yenda jambire tucamanirie nake uguo ngihituka uguo ndamwira bari mweshimiwa. Reke tukorwo tukiona andu eri kana tatu aria mararaniria na ithuĩ. Dio. Mama Kevin kuma kuria mwena wa Lamu wa Katoliki. Nituriganiire muno misa na nyimbo ni kweli nema. No kuri hindi irarehetwo. Aya. Wajiko Charles. Morning Rikiratha wageci na mburu turiaga muno. We thank God for this far. May the Almighty God Kameme fraternity, bless the Kameme fraternity. Muturehagire rimwe atagathi a Kameme. Want my children to learn the Kikuyu language. Do you have a school stroke college? Please advise. College ito etagwo Mutonyi. Johnson de wa akauga kibindi kiria mwarehaga thutha wa habari ya thaa 2 cia utuku mutirehaga riu kwa nini tigayo kare twendaga kunyihia hoe na inyue please. Aya wagecindiro no gioka kuinaga thutha wa kiria niki mauga maiga tutige okare ninge nie ngumuhoya muhe Mutonyi tafarira yake irugamirire atuhekirira tucokie ruwe mukaro tafarira iyo iterefagwo ni muthuri ti Maina Kihumo kabisa. Tondu Maina nake anjia kwaria Gikuyu hau horo wa ma ni murutite wira mwega na ni nguririkana muthenya ucio wega ndatindire ndi mateti nginyagia thinacara ya hwaini. Mwathani arorathima wira wanyu mwega ona ithuĩ eroreri tugithie na mbere kumwirorera. Thank you very much. Kameme TV ekoragwo a tops. Thank you very much. Kiria ingienda thiririka kuma 3 pm muturehagire DJ na mundu wa gwitagia rwimbo na nitugukena happy birthday. Yani hau turehaga requests. Present first anniversary to Kameme TV and happy birthday. God bless you. Gukudikauma. Amen. Tugethome wege. Oyo nakega gita Joroa keyboard kuma Kihiu Mweri. Niko tuned to Kameme, I love it sana. Kwanza Rikiratha na please tuite wageshi muthenya omwe turathe hamwe. Happy birthday to us and all Kameme fraternity. Wow. Na ni kuri mundu unyandikeirio nani ngakiona mundu nyandikiire haha agakiuga hi Kameme TV family nimegrow haraka hamna ubaguzi na furahi kuwa kishabiki wa Rikiratha. Ni Joakim Dhuo yule mwimbaji alikuambia ni blind na bado na ngoja kukuja Rikiratha. Joakim yugo kaduka makeni thank you mono. Nake Danson getao ithu Danson getao akauga nake happy birthday kuri Kameme TV. Happy birthday kuri Kameme TV. Ngai witu amweka wega na murathime makiria. Thank you. Dio. Riu ri we no ndungu wakuga we. Asha. No gucokia ngatho na kuga Ngai wa moyo aturathimaniririe hamwe. Mothe ni unyitete njuire wega muno. Ni undu wa happy birthday thank you. Happy birthday. Ni undu wa Uhuru ugaga atiriri. Kwa hayo mengi na machache. Rikiratha my friend. Rikiratha inje. Out. Karibu chai. Kuna chai.